Kuria onge. Haya. Una thina Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ithuĩ tũkire kũmwĩra mũtirĩ ika nĩguo nĩ muona thirikari yothe ĩ haha rĩu angĩkorwo president haha rĩ governor haha rĩ maminister me haha rĩ kweli mwĩ ika kana mũkwendaga baba mũtheru kana mũkwendaga rĩu mũtwĩra ũthamaki wothe wĩ haha na maũndũ mau mothe mũnene amwĩra ũhoro wa gwakĩrwo nyũmba andũ aya nĩ tũkũmakĩra nyũmba na tũmethere handũ hangĩ kĩrĩa tũtakwenda andũ aitũ tafadhali tũtikae gũticana na Ngai andũ aya mũmere matikage na haraka ya gũcoka kwao nĩguo mũmatare wega kahora mũreke tũmarehere irio tũmarehere ndawa tũmarehere maũndũ mau mothe tondũ mũnene nĩ anjĩrĩte NYS yothe ndĩmĩite haha nginya maũndũ mau mothe marĩke nĩguo na nitaenda rais kuongea na waziri Murkomen kwa sababu ulikuwa hapa kutoka upande wa Kijabi. Hii barabara hapa ni pati ya Mau Mau na tumesema hii kilomita 4 kama kuna pahali itafunguka tuanze na hii hapa mpaka upande wa pale Kijabi. Na pia tuko na PS wetu Raymond Omolo ako hapa wa interior. Nimesikia kuna kijana hapo amepokonywa nduthi na PS amesema rais amesema hiyo nduthi rudisha mara moja. Sawa sawa nĩguo andũ aitũ nĩ mũgwĩtĩkĩra tũnyitanĩre tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na Ngai witũ ndarigano nĩ ithuĩ Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Asante sana. Basi sisi tuko namna hiyo. Baraka ya Mwenyezi Mungu mwathani amũrathime. Thank you.